Umuthiri ndenda nguhe 3. 3. Utawezana. Umuthi ni 3. 3. 1 2 3. Turahorere. Hi love. Poa. Wiku. Asa maundu mothe me sawa. Yini ciothe cie sawa wiku. Na boys. Haya, ikatiriri. Ginya toke ni sawa ni ndehe ciothe. Babe. Anyway, wiku. Sawa, ikatiriri. Rugamia maundu mothe ureka uke muci. Ningwetereire. Umuthi nguhariririe kindu very special. Ithi ndu ni ngwendete. Ona ni njui uguo. Ikatiriri. Rugamia uka. Tigana nao. Umuthi ri ndenda nguhe 3. 3. Utawezana. Yoke ningwetereire. Sawa. Thaisi. Sawa. Okay. Haya. Sawa. Hi. Babe. Sasa poa. Atiriri kaguthiri atia. Uri urana. Ndewe. Mimi. Ngomenyerete na marinda. Atumia ni macenjagia. Niwe? Ni wewe babe. Kadiragitikia. Nini? Ni ona nyuma na boys hau uguo. Tukorangagia hau uguo tukihe ma story hau uguo. Wahurira. Ni ona ngwiciragia ni toke ni ciathira. Ithi ndutigire kila kindu babes. Na wina material guku gutari. Kila kindu gikuo. Umuthi ni 3. 3. 1 2 3. Turahorere. Boys mahana ati. Matire na uru. Ona ndiretekia newe. Looking very lovely. For you. Na nekiriri arenge wikagira marinda. Sabe, mauru ni macenjagia. Tondu muthi ni special. Icio? 3. Ugama hau. Urehere kindu ngirima. Urenda kundehera kindu. Ui. No, huyo. 3. Nitawezana. Ui. Babes. 3. Agotie. Ni wakao. Mwere wa mbio. Kwina heho. Kwina heho. Ona atiwa riri. Kwina heho muno.
athuri, if you count now 9 months from now, twana tukagio tuingi muno. Orera. Nyua. Todo? Ithatũ. Nini nawe? Na nĩkahiũ wega. Kamurugi. Nĩguo. Akundega. Ge sawa. Ye chonjo. Rĩu rĩ, ngũkũmici. Ũmũthĩ ndaigua yani mũthenya wa raiha, mbona tũgũkuona. Ũkwendaga kũnyona. Na kandiretĩkia niwe bibi yangu. Tauti. Atĩrĩrĩ, nĩma newe. Ithatũ. Ithatũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ kahiũ wega rĩu mwĩrĩ nĩgetha ũhehũke ũmenye rĩu icio ithatũ tatu. Tatu sio mchezo. Na ndirenda kĩndũ gĩkũndakaria. Yes, rĩu ona ndĩrona atĩrĩrĩ to ndirigĩte ndũkũnina. Nina. Nĩ rĩu mũthuri arĩtwo ithatũ. Ũreciria mwĩrĩ ndĩraigua atĩa? Nina. Ithatũ. Nina. Atire haraka ũmũthĩ. Nini nawe. Ithatũ. 3. Kahora babe. Ninire ingĩeterera. Ithatũ. 3. Ithatũ. Tũthiĩ Yes. Thiĩ mbere after you. Atĩrĩ Ngai. Baby. Kahora bukaune orere kuhoerera ku. Orera. Igakuruta. Nguria ndakwetegana. Tũtatũ. Nĩ nguruta. Nĩ ũkũruta? Nĩ nguruta. Atĩrĩrĩ, ũrenda kũherera mwena ũyũ kana mwena ũyũ? Ono tũikarĩte nĩ mwega. Kwaca ũyũ nĩguo mwega. Ũyũ nĩguo mwega. I can't wait. Keruta. Heiga maitho. Ai nĩ ũrona. Ai ndirona nduta. Higoria. Babe. Julia ndakwa cigana? Ithatũ. Ici. Nĩkĩ ta wa maka? Nĩ ndũ ũrahe. Karĩ ciugo. Ciugo ithatũ. Babe ũkoretwo ũgĩthi. Ndũnjiguaga. Rĩu rĩ, ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe cio? Ithatũ. Kĩa mbere. Mwĩhoko. Babe, nĩ tũkũmĩki. No ũtarĩ nyũmba-inĩ. Ũtarĩ gũkũ. Tũtingĩmĩka. Nĩguo. Na nĩkĩo ihiko nyingĩ ciao. Tondũ nĩkĩ? Nĩ kwaga mwĩhoko. Mwĩhoko na ti wa gĩthũrai. Ndauga mwĩhoko wa nĩkĩ babe? Nĩ sawa. Nĩ kĩa mbere nĩ mwĩhoko. Gĩa kerĩ. Tĩa thoguo. Na nyũkwa. Babe rĩga kuona aciari aitũ rĩ. O tiga akwa aku. Njĩrĩga tene. Nĩ boys. O hingo ciothe kambe na boys. Aciari aku rĩ. Ũkamona rĩ. Ũguo rĩu gĩa kerĩ kiugo kĩrauga tĩa thoguo na nyũkwa. Nĩguo kĩ? Matukũ maku maingĩhe. Nginya nĩ ũĩ kau. Nĩ ndathoma ndĩ Sunday school. No riganĩirwo nĩkĩ? Boys. Na aciari mũno. Nĩguo. Actually ndĩrenda tũgathiĩ tũkamacerera rĩ. Ona kũngĩhoteka nĩ tũma haha. Ndauma gũkũhe rĩ. Tũthi. Nĩguo. Ya gatatũ. Kiugo gĩa kaigana. Gĩa gatatũ ũnjĩrie. Ngũrie nĩ ngũkũhe cigana. Ũnjĩrie ũrahe ithatũ. Ndũkanatharie. Ndikanatharie. Na ndacokera rĩngĩ ndũkaneke atĩa? Ndikanatharie. Rĩrĩa mũrathiĩ kũu nja anga boys. Ona ndũmenyaga ũrĩa weka. Ndũkanatharie kĩhiko-inĩ. Nĩguo. Na ndakũhe warning. Hĩndĩ ĩrĩa ũgatharia, ndote ũũ nĩ watharia. Ĩno. Nĩ ũkamenya kũrĩa nyumĩte. Nĩguo. Ndũkaneke atĩa? Ndikanatharie. Ngũrie ndakũhe cigana? Ithatũ. Icio nĩ ndakũhe. Umenye kiugo kĩa Ngai tu nĩkĩo kĩngĩtũma tũikare kĩhiko-inĩ gĩkĩ gitũ. Nĩguo. Na nĩkĩo ndakũhe ithatũ. Na ndĩrekũheaga cigana o mũthenya? Ithatũ. Ciugo ithatũ. Nĩguo kĩhiko gitũ rĩ. Kĩagĩre. Kĩagĩre. Rĩu rĩ
Ndira mana mangwiciragia ni kindu kingi no ni sawa ni wega riu nani ri ndukireke nguhe kamwe basi reke nguhe kamwe kamwe karia ngukuhe ni riri gia hakiri ndore hakiri we ukanjeta o kuu guothe wanjira urahe ithatu ucoke uhe ithatu cia mwathani uhe ciugo ithatu cia mwathani ureciria ndarakara ate esteem yakwa yuma kuri iguru yacoka thio rimwe riu ni metugo riku eno ona tika honge anjirira ukuherera na haria metha-ini ugacoka oria tuoka bedroom urahe ciugo ithatu cia mwathani nie ndaima kuria ndaima nie ndiciritie ni kindu kingi urahe unjirite kwanja urahe ithatu uroka kuhe verse ithatu cia bible ureciria ndaigua uru ate nguria atiriri babes ingikuhurire ngwire ukamuci ni ugiukire ni madingioka ugiukire no ni mathoro mahana no go ni ugiukire ri ukore ndikirite oguo ndungithikiririe icio ithatu na nikio ndegire nguhe ndikiririe o nguhe ithatu niguo uthikiririe tondu nduthikagiririe ukaha ithatu cia mwathani verse ithatu ni ngiuga ni kindu kingi na rathimo uraigua atia ngoro ili hatire na mahau ndarathimo hena mai lakini ndani nateseka ukijua mwili mahali ilikuwa esteem uwajokia thi